mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Nyote mnaelewa Kiingereza? Yes. Nakuru East Sub-County, Nakuru County kwa pamoja na Kanyaga, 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 sasa tuko tayari. In the event my clients are released on cash bail, there is a likelihood of interference with the witnesses. Your Honor, from a cursory perusal of this affidavit, court will note that these are mere averments. They are not substantiated. There is no any tangible, real, actual evidence that has been placed before court to support the averments that my clients will interfere with the witnesses. May 2025 at 2:30 p.m. In the meantime, I direct that the defense be supplied with witness statements and all documentary exhibits to be relied on by the prosecution. In the interim, the accused person shall be remanded at Nakuru GK prison. Tumeweza kupinga vikali kupewa kwa hao askari watoke kwa dhamana, na tumesema kwamba hao ni askari ambao wako na uchuzi mkubwa sana, ambao waweza kusumbua mashahidi, au ni askari ambao wanaweza kusumbua familia ya Brian Odhiambo ambaye kwa sasa amepotea, na tumeeleza mahakama vile vile kwamba mashtaka ambayo yamo mahakamani, mashtaka ya kuteka nyara mtu na kumfanya mtu apotee ni makosa, ni mashtaka ambayo yanahujumu sheria ya kimataifa, International Criminal Law, na ni kinyume cha sheria ya International Crimes Law, ni kinyume ya sheria ya Rome Statute. Kwa hivyo ni mashtaka mazito sana kulingana na sheria ya kimataifa na sheria ya Kenya. Gacunga muhera turi o gikunjo-ini kia mbere kia mutamburuko wa mohoro ni ndirakihanyukia mahinda tutikikinyiriire gikunjo-ini kia mathako. Haya, turi o mohoro-ini maito, family imwe kuma itura-ini ria Tuthu gicigo-ini kia mbunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a itigitwo na kihana kigiriko kia ngoro thutha wa mwana wao uria ri muruto wa mwaka wa kana University ya Cooperative mwena wa Karen kura na njira iri na kiriga ciumia ithatu hituku riu. Kuringana na family ino, mwana wao Eric Joseph Irungu orire tariki 23 mweri wa kana, na nginyanagio umuthi uyu mageria mao ma kumwetha ni maringite ihiga. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi kuma kaunti-ini ya Murang'a niwe wina riboti ino. Kuri mweri 23 wa kana niguo Eric Joseph Irungu, murutwo wa mwaka wa kana University ya Cooperative mwena wa Karen, orire na nginyagia umuthi ndari acokia makinya na mucii. Kura kwa Eric na ndamenyeke aringeire iriuko ririku gutigite andu a nyumba yake na arata kuma itura ria Tuthu mwena wa Kangema, Murang'a na Kimako kuria mamwethete gwa kahinda ga ciumia ithatu riu. Family turaigua no tukuhinyiririka guthi kumwetha nginya mochari nginya thibitari, na nitukoretwo tukiri na kiha kiingi guku gutiri wira uraruteka, na tukoretwo tukiurania Irungu wathire ku undu angikorwo muonete handu hothe tauni yo ya Nairobi tondu wiragwo ni nene. Nyina mumuciari ageita maithori guku agitariria ati muruwe ari mwaka wa muico niguo arikie kothi ya marketing na egwatire degree yake. Ngithi kuhana ta nguthi toro riu kindu thaa ithatu ngimuhurira ndimwikirira na ndioirwo, kindu thaa inya ningi ngigeria kuhura ikirira na ndioirwo. Muthenya uyu ngi kwa kirimande ngikara ngihuraga thimu iyo muthenya mugima, ngihura maita maingi muno no thimu no yariraga na ndio yago. Tuesday naguo o ngiwathi na mbere kugeria kuhura thimu no kindu thaa imwe thimu ikihura biu kinya umuthi
imwe ndiri ya kana rĩngĩ. Nyũmba yake ĩgĩtabania mahoya ma o mũthenya mũciĩ kwao manyitanĩire na andũ a itũra marĩ na wetereri mũnene wa thimũ ĩmwe tu matanyĩte nĩ kũmaninĩra ruo rwa ngoro. Twanjĩrĩirie njĩra rĩu ya tũgĩtarĩrio tũgwĩka akĩrorwo ibuku-inĩ hakĩrorwo twaingĩra kũu thĩinĩ nĩ twethireirwo gũtũkĩmwaga. Nĩ twacokire tũkĩrora andũ he mbica ikoragwo ihũrĩtwo cia andũ arĩa mangĩkorwo marehetwo city mortuary. Mũndũ aninoni tũkĩrutirwo mbica rĩu nĩ kũrorerwo tukiona hau hatirĩ. Rĩu ithuĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa kuma mũthenya ũcio Irũngũ orire nĩ acarĩtio tondũ nĩ tũkĩonganĩrĩire meciria rĩu ithuĩ tũgakinya mũthia. Nĩ mahoete thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia ũrĩa mangĩona mwana wao makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao arĩ muoyo. Rĩu ithuĩ tũngĩhoya Ngai Irũngũ eyumĩrio harĩa arĩ na ithuĩ no tũgacokia ngatho na tũmũkenerere. Kana mũndũ wĩ harĩa arĩ kana ũngĩcemania nake no tũkene angĩtũhe ũhoro wake o ũrĩa ahana. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ihoka Eric Joseph Irũngũ nĩ egũkorwo akĩonekana na mũndũ wothe ũngĩkorwo na riboti o yothe ĩgiĩ mũrutwo ũyũ wa University ya Cooperative no kĩhũre riboti ceceni-inĩ yothe ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na tũgakĩhoka Eric Joseph Irũngũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka na mũciĩ nĩguo aciari aku na bamĩrĩ yaku ĩgĩcokwo nĩ thayũ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathomithĩtio njĩra cia kũhũthĩra ndawa mĩgũnda-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ndawa ici. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ũtwarĩtwo kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea, kahũa, macani hamwe na nyanya. Gavana Anne Waigũrũ akiuga marongoreirie kũnina ũhũthĩri wa ndawa ici. Nĩ mathomo marĩa makoretwo makĩheanwo kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha mĩgũnda-inĩ, mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari nene ĩrĩa ya kaunti ya Kirinyaga. Kũringana na Gavana Anne Waigũrũ, mathomo maya marongoreirie arĩmi a mũcere, kahũa, macani hamwe na nyanya nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ta ya kansa ĩrĩa kaingĩ ĩrarehwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici. Tũtirenda gũtũmĩra chemicals okorwo no to avoid nĩ ũndũ tũrorete statistics mwĩra ũhoro wa statistics nĩ tuonete cancer rates citũ nĩ irathiĩ igũrũ mũno na tũtiramenya cancer ĩroka nĩ ũndũ wa kĩ na tũtirenda andũ aitũ marware. Waigũrũ augĩte mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ĩno ũrĩ igũrũ na nĩkĩo arĩmi maraheo mathomo maya nĩguo kũmenyerera nginya marĩa matũrigicĩirie. Kwoguo tũrenda to reduce pesticides na ũrĩa njĩrĩtwo it has been very successful kũrĩa twĩkĩte atĩa twĩkĩte test. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kemiko mĩgũnda-inĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi anini na nĩkĩo maramahe mathomo maya nĩguo kũgetha irio cia gĩkĩro kĩega. Ũyũ nĩ wĩra tũkũruta kuma gũkũ na tũkũruta kaunti yothe, tũranjia na andũ a mũcere, tũcokerere andũ a nyanya na andũ a kahũa nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwĩna ũhũthĩri mũingĩ mũno wa agrochemicals. Na nĩ tũrenda mĩmera itũ ĩkorwo ya kwagĩrĩra na ya gwĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene kuona ndawa iria irahũthĩka mĩgũnda-inĩ iracoka maĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ithuĩ tũkoretwo tũgĩkũria mũcere mũingĩ na ithuĩ tũkũragia mĩmera ĩrĩa ĩngĩ na arĩmi aitũ nĩ matikoretwo na ũgĩrĩrĩku biũ wa kũmenya kũhũthĩra ndawa icio. Koguo nĩkĩo twĩ haha na ndauga nĩ wega nĩ thirikari ya kaunti ĩtongoretio nĩ waziri nigetha tuhote kwĩbanga wega nigetha mũrĩmi witũ atige gũcoka gũthĩnĩka na kuona mathĩna ma ndawa icio ona mĩrimũ tuhote kũhũthahũthia mĩrimũ mĩingĩ thĩinĩ wa kaunti itũ. Arĩmi nĩ makeneire mathomo maya makiuga marĩ na ũguni mũnene. Spray program itũ ya nyanya ĩkoragwo a bit different rĩrĩa ũratua na rĩrĩa maybe ũrakũria mbere ya wambĩrĩria harvesting. Before harvesting yanjia maita maingĩ nĩ tũhũthagĩra ndawa maybe stronger kidogo
ina PHI ya around 10 days maximum. No, the moment twaje harvesting re tondu thoko maita maingi ikoragwo ya maita mere wiki tutumagira dawa cia PHI ya mithenya 3 handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari. Na riu tugukorwo tukiingira iharo-ini citu no ni thutha wa guikiria oro hanini ndugatege ture mutambo ni tugucokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya